Ngatho muno ni undu wa gucoka Karen Nyamu o ringi ni akorwo agicokia ndeto ciake na Samido makiria ndeto cikigie kiria kiratumire ndagakorwo agispend Christmas mucii gwa Samido uria Nyandarua toria magikorirwo magika December ya mwaka wa 2023 thutha wa Ed gukorwo akirora kuri USA. Karen akorwo akiaddress ndeto icio na fans ake ni magukoretwo makimucogotha o riri maragikorirwo makimuona ataguspend time na Samido na ciana ciao thigũkũ ĩno ya Christmas, makiuga ati aragire gukorwo agika ũguo kuonake na Samido makire gũkũ bũrũri-inĩ tondu Samido ndanakorwo agicerera family yake na Ede ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa USA. Karen Nyamu agitetera akorwo akiuga we ndangĩrakorirwo agicagũra gũthiĩ kũrĩa Nyandarua na nĩkĩo kũrĩ mũndũ ũrakorirwo akĩmũmbũkia na ndege hamwe na ciana ciake nginyagia kũrĩa Denmark. Oroho fans makorwo makiuria Nyamu kana hihi ni acokanĩtwo na baby daddy wake DJ Saint Kelvin kuona ni marakorirwo makionekana hamwe over the holidays, na riria magikoragwo hamwe na Samido. Karen Nyamu ndagikoragwo agipost tũbica twake na mundu uyu gwitwo DJ Saint Kelvin, na niho Karen Nyamu onekana ta akorwo ignore ndeto icio no thutha wa fans ake gukorwo makimutindika makiria na ndeto ici cikigie gitumi giake kwaga guspend December iyo kuria Nyandarua toria magikorwo magika December ya 2023 thutha wa Ed guthie kuria USA. Na agikorwo akiuria fan uyu ukumuritie ati huu mwaka hukuenda Nyandarua kulala bed room ya Edi, na hau niho mundu gwitwo Karen Nyamu akorwo akiuria fan ucio kana we angiracagurire guthie Denmark kana guthie kuria Nyandarua. Karen Nyamu akionania ati kuri na mundu urakorirwo akiriha tigiti ucio wa ndege niguo agikorwo akiumbuka na twana twake kuria Denmark niguo makorwo magispend holiday ya Christmas. Ndeto Karen Nyamu ukionekana gukorwo agiciklia makiria kuri na aria makiri na ciuria nyingi, kuona hau kabere ni agikorirwo akiuga ati we ndugu yake na Samido ni akinya muthia and she has moved on and she is in another relationship. Na sharia toria ciakorwo cikiginyira, make sure ni ura turn on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni ndeto ici. Tucemanie na next one.